I have today, the 13th of February, 2018, received with regret the resignation of Professor Githu Muigai. Munene wa watho Githu Muigai gutiga wira thutha wa gukorwo ari munene wa watho bururi-ini kwa ihinda rĩa mĩaka 6.5. Gĩikaro kĩrĩa tuma nakĩo nĩ twetĩkanĩria atĩ andũ arĩa othe macagũrĩtwo nĩ president atĩ nĩ mekũrũgamĩrĩra CS atĩ andũ acio othe nĩ tũkũhota kũmahĩtũkia. Ambunge ya Jubilee kuga nĩ maiguithanĩirie kũhĩtũkia marĩtwa ma maminista othe arĩa marathũrimirwo nĩ kamĩtĩ ya bunge ya wamũrani. When we reach a consensus on the swearing in, we will announce it. Kalonzo gũkana atĩ nĩ akehĩtithio tarĩki 28 gũkũ akiuga kwĩhĩtithio kũu nĩ mũgarũ na watho. Inarudishwa tena. Wanapitisha unga tit. Na Kenya kũnyita itemi gũkũngũĩra mũthĩ wa mĩbira ya condoms harĩ gũthomithio ũhũthĩri wa mĩbira ĩno harĩ kwĩgita mĩrimũ.